Itura ria Muthithi Kigumo kaunti ya Murang'a turacemania na Paul Muga wira-ini wake wa kumathira mahio mahuti indi rugano rwake ni wira wa ati kuri na mwihoko kuri aria mahatite ukombo-ini wa ndawa cia kurebia. Kuringana na Muga, kuhuthira gwake kwa ndawa ici gwacungiriirio ni gucera na arata aria mahuthagira ndawa ici, haha agituthathaurira wega imwe cia ndawa iria ahuthagira. Cia kurebia ta D5, butano, karamai, icio ciothe mĩthemba ĩyo yothe na ingĩ cietagwo 321. Ona kuhana oro uguo, Muga ni aratutariria mogaruruku maria mundu atunganaga namo hindi iria ekuruhania na uhuthiri wa ndawa cia kurebia, mamwe mari kuona andu maria nene gukira uria matarie. Na nginya ni ugiakiririe uguo na wanjie gutheka atari na gitumi kĩiganu gĩa gutheka. Uhuthiri wa ndawa ici ni wacungiriirie Muga gwikora akihitania na arimu mahinda kwa mahinda na mathomo make gucoka na thi, na undu uyu ugicungiriria Mwanake uyu gucina nginya nguo ciake cia thukuru. Akiririe uguo ta riu tani hindi imwe kuma na ngucanio twari nacio na mwarimu, riu ni ndiendaga nginya guthie thukuru, na ndokirire muthenya umwe na ngicina uniform yakwa nigetha ndigathie cukuru. Nyina wa Muga niwe wakoragwo na murigo uria murito muno wa gwethagira mwana wake thukuru, kuona ati murio ni ahitanagia kaingi na arimu na kuingatwo thukuru, na ndeto ciana kinya hau arimu ni moririe aciari a Muga kumwethera mutarani, na haha niho muturire wa Mwanake uyu woire mwerekera ungi. Tawa githomo tondu ni twimagarire tugithie gucaria cukuru, na kuria twonire cukuru acokire akiuga kuu ni kunene na ndegũthie. Ni ndakinyire handu ngigwa ni ndarakara na ngigwa riu ni ndanoga. Kuringana na Amos Kifara na uria niwe warungire mitugo ya Muga, ni aratutariria mamwe ma maundu maria mangikumenyithia mundu ni ekuruhanitie na ndawa cia kurebia. Mwana wake no gukorwo maitho make makoragwo mari ma white. Mwana ucio angiambiriria kunyua drugs ri, maitho ni makoragwo mari kionereria kiega muno kia mundu uingiranite na uhoro wa drugs. Wa mbere no uhote kurora maitho ma mundu ngiona me matune, na mundu ucio ti murwaru, na mundu ucio ni wa track maitho make uguo tiguo makoragwo. Kindu kia mbere ungihota kurora ni ukurora rangi wa maitho nigetha umenye kana mundu ucio ni aratumira drugs. Kifara ni oigite kuri na mwihoko kuri aria mekuruhanitie na ndawa cia kurebia. Ngiribotera Kameme TV. Yetoa boy wa Maina.